Castro nĩ atigire kũriboti mohoro. Aku. Angĩkĩambatire haha igũrũ. Ah, he Castro, he Nelly Digital, he another guy, I don't remember the name. Nĩ ndirikanaga nĩ mokĩte gwakwa rĩmwe tene hĩndĩ ndahotekete mũno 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 nĩ mwĩrĩ. Ah, nĩ ndamũgeithia inyuothe o rĩngĩ ngeithie rĩu cia kanitha wa Juda. Pastor nĩ ndakũgeithia, nĩ ndirikanaga nĩ mwokire gwitũ hĩndĩ ndarĩ mũrwaru mũno kũrĩa gwakwa Kahawa West. God bless you so much. Na Ngai agũtware kũraihu mwana witũ. Na Ngai nĩ akũmũhe nĩ akũmũhe you know right now mũrambĩrĩria na thimũ gũtirĩ mbegũ ĩhandagwo ĩrĩ kĩmũtĩ kĩnene gĩkahandwo na thĩ nĩ kanyamũ kanini tu kahandagwo gacoka gatuĩka kĩndũ kĩnene. So I know in future you'll be great in this nation because you have the calling and you always do it from the heart. While no celeb, keep up the spirit. Nĩ ndona nginya no ũtuĩke MC ũguo wonderful nĩ tũgũkũria no ũhurũke rĩu warũinũ e ground na e sawa ũguo na korwo no ũtĩrire gũkũ kuma sawa kairĩtu gaitũ Ngai akũrathime mũno. Nĩ ngũririkana ngĩrora launch yaku rĩmwe ndĩ India and I was very happy about it. God bless you so much. I just love your vibe. Ko sawa. DJ Sonny, keep up. I love the strength of a woman. Keep up the spirit. You are going far. Njĩkĩra rwĩmbo rũu rwa ndũkarakare ndarathimwo na ndũgateng'eranie nani nĩgetha rĩu tuge ũguo ũngĩ tũrenda kuga na twĩtĩkĩre kuga ũguo nĩ tondũ rũciũ nawe nĩ tũgakugĩra. Amen. Ndakwĩra ũkire wĩrorere marĩa Jehova aroka gwĩka nĩ tondũ nĩ megũkũgegia na matũmia mũkuhĩrĩrie nĩ tondũ we ndahana mũndũ nawe ti mũrũ wa Adamu nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo mena macokio morĩa aroria ndũkarakare ndarathimwo na ndũgateng'eranie naniĩ nĩ kĩgeranio hetũkĩte ndarũgio kĩrathi-inĩ kĩngĩ mathĩna nĩ maingĩ nyonete kwaga mwagire. Haya, weka volume juu. Ũmũthĩ nĩ ndĩrapraise wacanga. Na ona njenda gũkũinĩra rwĩmbo rũu kairĩtu. Because tomorrow you'll be the greatest Karamu of tomorrow. The vibe yenye nimekuona nayo, you deserve it. And you are going far, my sister. DJ Sonny, twende nayo. Inakataa. Nona ona niĩ ndĩ mũthuri ũhana ũrĩa hana ndĩ haha nĩ tondũ njĩrire Mr. Wonderful tondũ njũkire nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa igongona rĩrĩ ngũkirĩrĩria nginya harĩa rĩrĩtirihwo nĩ ta ũrĩa njũkaga ngaheana kĩrĩa ngũheanaga ngacomoka because of the honor that I have for this young man and I know he's going far na nĩ nyendete wĩigĩrĩrĩki wake wa ũrĩa aheanaga mohoro make na nĩ ngoragwo ngiuga mũno andũ matige kũmwĩta bloggers. Blogger nĩ rĩtwa rĩũru. Ah, andũ nĩ wega twĩtĩkĩre kũmwĩtaga social media reporters because that is what you are. And the one thing I want to tell you about, mũtikairage mohoro twambaga kũmarorera mĩtambo-inĩ. Siku hizi si watu wengi wanaingia kwa Citizen K ũguo. Twambagĩrĩra kũrĩ inyuĩ tondũ inyuĩ mũtũheaga mahinahi. Ũguo rĩ, keep up the spirit, you are going far. Haya, haya tũrũgamei tũine the Babson. Thank you. Kĩrathi-inĩ kĩngĩ. Haleluya. Amen. Karathi mwana witũ ndagĩka nini. Niĩ ndihunjagia mũno tondũ ona nĩ ndĩ thĩna wa kũrũgama mũno. Nĩ nyimbaga magũrũ, ũngĩmarora wega nĩ ũkuona nĩ maimbu na maturaga ruo rũrũ no matigithagia ndungate Ngai. Tondũ mĩĩrĩ ĩno ya gũkũ thĩ tũkamĩtiga gũkũ thĩ, tũcoke twambate tondũ mwĩrĩ ũyũ wa kũbutha ndũngĩhota kũgaa muoyo, no mwĩrĩ wa roho nĩguo ũkahota kũgaa muoyo. Amen. Ũguo nĩ tondũ wa ũguo niĩ ndithĩnagio nĩ mwĩrĩ ũyũ wa gũkua, nĩ gũkena ngenaga nĩ kũmenya nĩ ngaheo mwĩrĩ wa roho ũrĩa ũtabuthaga na ũrĩa ũkagaya muoyo. Amen. Nĩ harĩ kiugo ngwenda kwaria no ndigũthoma nĩ tondũ nĩ gũtuku. I just want to make some kind of analysis kĩrĩ thĩinĩ wa Second Kings chapter 2 wambĩrĩria ĩmwe, ũikũrũke nginya 14. Maandĩko maugaga nĩ mahinda marĩa Elija atwaragwo igũrũ. Na ngĩaria kiugo gĩkĩ, ndirarĩria my brother Parkson peke yake, ndĩrenda gũkwarĩria we twĩ nawe haha, ona my online family at large. I salute you again. Maandĩko maugaga nĩ ihinda rĩakinyire rĩa Elija kuoywo nĩgetha atwarwo igũrũ, na nĩ harĩ ciugo erire Elisha, ikara haha nĩ tondũ Jehova nĩ anjathĩte thiĩ, nĩ ngũcoka njũke. Nake akĩmuona ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, kũrĩa ũrĩthiĩ tũrĩthiĩ nawe. Maandĩko maugaga mathiĩte na njĩra nĩ macemanirie na ikundi cia anabii na makĩmũũria, nĩ ũramenya mwathi waku nĩ gũthiĩ arathiĩ? Akĩmera, ũhoro ũcio wothe nĩ njũĩ, no kirai. Mathiĩ athiĩte nĩ matũnganie na ikundi cia ariũ a anabii, makĩmũũria, nĩ ũramenya mwathi waku nĩ gũthiĩ arathiĩ? Akĩmera, ũhoro ũcio nĩ ndĩũĩ, no kirai. Maandĩko maugaga maringa Jordan, makinya Jordan, Elijah nĩ harĩ kĩũria oririe Elisha, nĩ atĩa ũrenda? No kuma kĩambĩrĩria kĩrĩa Elijah ambĩrĩria kũmwĩra ikara haha thiĩ njũke, ndamwĩrĩte nĩ gũthiĩ arathiĩ igũrũ, ona ndamwĩrĩte nĩ gũtigithũkanio aratigithũkanio nake. No makinya Jorodani nĩ amũririe, nĩ atĩa Elisha ũrenda? Nake akĩmwĩra, ngwenda ũngaĩre hinya waku maita merĩ. Na nĩ harĩ ciugo Elijah acokeirie Elisha, ũndũ ũcio woria nĩ mũritũ mũno, no angĩkorwo nĩ ũrĩnyona ngĩoywo, nĩ ma ũguo ũrenda nĩ ũkwĩgwatĩra. Haleluya. Maandĩko maugaga nake Elisha agĩikara eiguĩte mũno, na mahinda marĩa mathiaga makĩona ngari yokĩte ĩgucĩtio nĩ mbarathi na yakanaga mwaki. No hĩndĩ ĩyo akĩmenya Elija nĩ kuoywo oka kuoywo, na akĩanjia kũrĩra, mwathi wakwa, mwathi wakwa, oe wiki mũrori wa Isiraeli nĩ wathiĩ. Nayo nguo ya Elija ya na igũrũ ĩkĩgwa. Maandĩko maugaga rĩrĩa acokaga nĩoire nguo ĩyo na akĩringa nayo rũĩ rwa Jorodani, akĩũria Ngai wa Elija eha, maĩ makĩgayũkana, akĩgera thĩ nyũmũ. Ndĩrenda gũkwĩra kaũndũ kanini tu, mũndũ wa Ngai, we ũtuĩte matua na ũĩ he handũ ũrathiĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega Ngai aheaga mũndũ gĩtarĩ thogora. Gũtirĩ kĩndũ kana success ũngĩgĩa nayo ũtarĩhĩire thogora. Maũndũ mangĩ nĩ kwĩruta ũkwĩruta thĩnjo, ta ũrĩa ndanamuona rĩrĩa kwarĩ na mũihũro. Ndamuonaga ndĩ India, na kwanza ndamuonaga na ritho rĩmwe tondũ rĩrĩ nĩrĩorĩte. Parkson akiuga twĩ gũkũ Gĩthũrai, Ngakũ na yani warora nginya harĩa mararingĩra ũkamaiguĩra tha, no mũrenda tu gũthiĩ nĩgetha muone mohoro ma gũkinyĩria andũ. Ngai aramũiguĩra tha na amũteithie. Ngai aramuona ta Elisha ũrĩa ũtakuire ngoro. Mũtikanetĩkĩre gũthikĩrĩria obstacles. Nĩ tondũ o ta ũrĩa ikundi cia anabii cioririe Elijah, cioririe Elisha, nĩ ũĩ mwathi waku nĩ gũthiĩ arathiĩ. O ta ũrĩa ikundi cia ariũ a anabii cioririe Elisha, nĩ ũĩ mwathi waku nĩ gũthiĩ arathiĩ. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa megũgũkora we. Rĩngĩ mũkahũrĩrwo strike, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ strike. Nĩ ndĩ YouTube channel na akwa yakwa ĩkoragwo na views ngwĩciria thaa ici ndĩna subscribers 200 na mũkĩ subscribe ĩtagwo to John Paul Mũhĩndi. Ah, ah, rĩngĩ nĩ kũrĩ challenges ta rĩu he hĩndĩ ndonire ah, I think nĩ Mũrũri TV watunyĩtwo kamera mũthenya wa maandamano. Nĩ ndĩmũboraga mũno. Ah, na kwanza niĩ ndĩmũboraga inyuothe ndoraga kuoyũ kwa Mobis kwa Castro kwa mũhĩa wa maingĩ kwa nyarari ya Murang'a kwao na waboro nyinyi nyote and I'm always proud of what you are doing. Na rekei ndĩmwĩre Ngai nĩ ekũmũtwara haraihu no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda kũmwĩra sio mteremko. Amen. No nginya mũcemanie na obstacles. Nĩ harĩ hĩndĩ ndĩraiguĩte hĩndĩ ndĩraiguĩte youtubers makiuga nĩ mwekũrũrũngana mwĩrĩtwo nĩ mũrĩrĩhaga taxes. Maũndũ nĩ maingĩ mũno mekũmũkora ona andũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩonaga wĩ mũndũ mũkĩgu mũndũ idle mũndũ kĩgũta tondũ wĩra waku nĩ gũkĩra gũthiĩ gwetha mohoro. Amen. No nĩ harĩ ũndũ mũndũ ũcio atoĩ we ũĩ na nĩ akamaka mũno tondũ nĩ kũrĩ mĩaka ĩrĩa SK Macharia akoragwo na TV yetagwo ya radio yetagwo Citizen ĩtoĩkaine nĩ mũndũ na yahoragio nĩ Moi anytime atũraga igoti-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ nĩwe tũrauga SK Macharia mwene Royal Media Fraternity. I want to declare and decree in the mighty name of Jesus atĩ ũmũthĩ twoka kũrũnji Paxson TV ĩtuĩke TV ĩkũheo mũmĩtaga atĩa wonderful hii yenye mnapeana ngo inaitangwaje? Ah ah, there's this thing that you normally get from the ĩtagwo CAA. Mũgakoragwo atĩ eh, Silver button. Silver button. Mwana witũ tathikĩrĩria nĩ ũng'ang'anĩte mĩaka mĩingĩ niĩ ndarutire kũrũmĩrĩra YouTube kĩrĩa YouTube yaku actually ndarutire kũrũmĩrĩra wĩ TikTok ngĩũka kũrũmĩrĩra ngona YouTube yaku ĩna 500 na no ũthiĩte na mwĩna mũceneneko wĩ gatũ na nĩ ndĩmwendete mũno mũribotere wake. Ah. Atĩ mohoro marĩa matũkinyĩire na nĩ araugĩte gũkũ tũke mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ekinyirie watha tũmũkumie Yesu Kristo. Ah, rĩu ah, ngwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe ciana citũ mũrĩ inyuothe tondũ you know we are here as one family of online reporters. Ndũgakue ngoro ndũkeire nĩ tondũ ũrora mohoro na gathimũ ndanona mũthiĩte kũndũ mũkerwo andũ a thimũ matikũingĩra andũ arĩa mena kamera nĩo mekũingĩra ndũkanakuĩre ngoro hau nĩ ndĩmũrũmagĩrĩra ndanona mũthiĩte kũndũ na mũkerwo mtu mwenye ako na simu haingii wenye wako na kamera ndio wataingia. Ngai aromũhe mbeca cia kũgũra kamera. Ngai aromũhe mbia cia kũgũra kamera na nĩ kamera ĩrĩa ĩgucagia mũndũ arĩ harĩa ĩkamũrehe haha hakuhĩ. Amen. Nĩ tondũ Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka. Ah, mũndũ ũgwĩtwo Parkson nĩ harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra. Elisha mahinda marĩa abuatanaga na Elijah nĩ harĩ ũndũ Elisha amenyaga thĩinĩ wake nĩ harĩ roho wamwarĩirie na akĩmenya mũthenya ũrĩa ndũraga njetagĩrĩra nĩ ũmũthĩ na ũngĩthoma maandĩko macio ndikũmũhe ng'ano nyingĩ tondũ ahunjia me ng'ano. Andũ arĩa maitĩirio maguta nĩ Elija na aingĩ mũno no mũtungatĩri ũrĩa warĩhĩire ũtungata wake thogora mũnene mũno nĩ Elisha matukũ marĩa mothe atũrire na Elijah. Na nĩ arũire mbara yarĩ nditũ mũno, nĩ tondũ nginya Elija we mwene nĩ atuĩkĩte obstacle ya mũthenya ũcio arĩ egwatĩre kĩrĩa endaga. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa Elisha. Eraga Elija ta ũrĩa ũtũraga muoyo na ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, kũrĩa ũrathiĩ tũrĩthiĩ nawe. Nĩ ũrũĩte mbara na ũmũthĩ ndoka gũkwĩra nĩ ũhotanĩte. Rĩu eterera wone ũrĩa Ngai egũkwĩra. Eterera ũigue mĩgambo ya Ngai ĩgĩkwarĩria. No menya he level Ngai akinyagia mũndũ we mwene agakwaragĩria na agakwĩraga thiĩ toĩ market nĩ kũrahĩa. Ũkera andũ a kamera thiĩi mue mohoro macio mũkathe, na ao andũ a editing ma edit mohoro macio. Hau nĩho Ngai agũkinyĩtie mwana witũ. Na tũrenda gũka kũ declare na kũ decree atĩ kuona nĩ ũtũrĩte ũthingatĩte ta Elisha ũtegũkua ngoro. Hĩndĩ ya mũihũro ndwarorire mũihũro, hĩndĩ ya gũtũra woyaga na gakamera ndwakuire ngoro na kathimũ. Na kwanza nĩ harĩ angĩ nĩ njũĩ nĩ muoyaga na gathimũ keho Tecno kega mũno koya video njega. Ndũkeire mwana witũ, gatekino kau nĩ gagagũciarĩra media ĩgetanio nawe, na nĩwe ũgakorwo ũrĩ director. Na ndamwĩra mwĩtĩkie, tondũ niĩ njĩtĩkagia Ngai wĩkaga na ũringaga ciama na morirũ. Nona kandere aikarĩte harĩa nĩ anyonete rĩrĩa ndarĩ mahĩndĩ matheri, kana tiguo Castro Ekuneri Digital nĩ manyonete mena neri. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ mahĩndĩ, ndiarĩ mũndũ ũguo mũranyona atĩ ndĩ kanda ũguo. Nyona andũ makĩũria social media kana I am married, but I am happily married with very many kids. Njĩtĩkagia na njĩtĩkĩtie Ngai wĩkaga, Ngai ũrũgamagia rĩngĩ, Ngai ũcokagia mahĩndĩ muoyo. Nĩ kũrĩ kũndũ mũrathiĩ ciana citũ. Ũmũthĩ ũyũ ũgĩkenera kĩrathimo kĩa mwana ũyũ, ũgĩkenerere na ngoro ĩtarĩ na muku. Ũĩ rũciũ no tũgoka haha kũndikĩrĩa, tondũ reke ngwĩre Patson, kuma ũmũthĩ na ũthiĩ wandĩke handũ. Ũmũthĩ nĩ mweri cigana? Ũthiĩ wandĩke handũ ũmũthĩ mweri 4 wa kanana thaa 1:15. Apostle John Paul nĩ akwĩrire nĩ ũkagĩa na media na nĩ ĩgathiĩ na vibe nene mũno. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe nyendete waku, ndwaragia mũhuhu, ũribotaga mohoro marĩa marĩ on the ground. Tondũ ndĩrandĩka nginya rĩrĩa twagĩrĩte mwĩrĩ wa mam twarĩ nawe. Nĩ ũragĩa na media, nĩ ũkũgĩa na makamera, nĩ ũkũgĩa na editor, nĩ ũkũgĩa na mũndũ wa gũkuoera kamera, nĩ ũkũgĩa na media nene, nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda gwĩka ũmũthĩ. Na nĩ ndagĩka ĩno, nĩ tondũ tũtigĩtie ndagĩka 1, 2, 3, so that we can declare and decree. Amen. Gũtiuge amen tondũ mena energy. Amen. Amen. Mũmenye mũrahunjĩrio nĩ mũhunjia ũringĩirwo kĩama, mũtirahunjĩrio nĩ mũhunjia ũreranĩra kĩama aiguaga maandĩko magĩthomwo. Mũrahunjĩrio nĩ mũhunjia wacokeire mũrango-inĩ wa mocarĩ. Niĩ nĩ harĩ handũ maugire metereire ngue, ona maraikara metereire merwo mathiko nĩ marĩ. Ona nĩ harĩ angĩ maugire maugaga ngũhũthĩra mbeca njoke ngue. Ona nĩ harĩ angĩ maikara makanjigĩra guoko haha ta my brother ũrĩa ũikarĩte harĩa, aigue kana no ndĩrahuhia kana ndĩ muoyo, tondũ ona harĩa ndakomete nĩ mahĩndĩ matheri marĩ ho, ũguo ndũngĩeciririe hena mũndũ ũkomete hau. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrakwĩra ũhoro wake, ũcio tũmĩte ũmũthĩ ndũgame haha ũmũthĩ ndĩhumbaga thuti na wandora ũkona ndĩ mũndũ. Amen. Wandora ũkona ndĩna kanda ĩngĩhurio anytime ĩkiuma harĩa mũrango-inĩ. Amen. No nĩ harĩ hĩndĩ itangĩendekire, hĩndĩ ĩyo Castro mokaga mokĩte gwakwa kũrĩa Kahawa West. Rĩu ndĩrenda tũ launch TV ĩno wanda ya Parkson TV, na Ngai akũrathima mwana witũ, na ndũkanathikĩrĩrie negativity. Nĩ kũrĩ andũ tũĩ na tũngĩruta wĩra waku, nĩ kũrĩ andũ tũngĩheana ũhoro waku. Warũinũ akwĩrire ena kĩrathimo, wĩna kĩrathimo gĩake hĩndĩ ya launching yake, na ũmũthĩ ndoka gũkwĩrĩra haha tondũ nĩ ndakwĩrire na thimũ na ndĩrenda gũkwĩra mbere yake, niĩ ndũrĩ na kĩrathimo gĩakwa, wĩna irathimo ciakwa na mũtũrĩre wakwa wa rũcio na indo ciakwa nyingĩ mũno. Ũguo ũngĩhana ta ũrakua ngoro, nĩ gũkua ũrenda tũkue, na ndũkende ture mĩkanda twĩite, tondũ nĩ tũĩ harĩa watũrutire nĩ ha. Amen. Ndĩrenda tũthikĩre TV ĩno ya Parkson TV. Atumia gũkũ nĩ kũrĩ atumia aciari aitũ, mam nĩ ndĩramona haha, he rwĩmbo mũinĩirwo nĩ Jenny Lea, tumia ngũria mwĩnakũ, ndĩna ndũmĩrĩri yanyu, nĩ mũhe iheo cianyu kuma harĩa kĩambĩrĩria, ngũria mwĩng'aga nĩkĩ, imwĩragia nĩkĩ, tu nĩguo mũrĩ andũ a bata, tumia mwĩ mbere, nĩ a marĩa mbere kũmenya ti Jesũ. Reke tũkinyie hau, mam. Gĩtũmi kĩrĩa atũma nyine, tondũ ndĩrenda itanathoma maandĩko maya, tondũ ndĩrenda gũthoma maandĩko ma kũ declare TV ya Parkson TV officially launched today. Oh yes. Ĩĩ, na mwana witũ rũgama tũto, kĩremba nĩ kĩrĩ hinya wakĩo, kĩremba nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Nĩwona my personal assistant nĩ mũkũrinũ ũyũ mũrona haha, nĩwe my personal assistant, nĩ tondũ nĩ njũĩ kĩremba nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Atumia aciari aitũ na mami witũ na baba, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũka. Ndĩrenda muge ngemi ithano cia kahĩĩ, na muge ngemi nginya ũrĩa ũtoĩ kuga ugaga na mbĩci auge tu nĩ tũkũmĩigua, na arĩa maugaga ngemi gwitũ, Madam President na Pastor Dorcas, ũkai haha tugĩre Parkson, Parkson, Parkson TV ngemi. Nĩ ũgũkiuga ngemi ũmũthĩ onawe mũkũrinũ, mũkũrinũ kahaha, ũcio nĩ mwarĩ wa maitũ. Felis. Atumia rũgamai tuge ngemi, because I want us to declare that from today Parkson TV is officially launched, na tũramĩdeclare na maandĩko, tũramĩdeclare na maandĩko, na tũramĩdeclare na authority ya anointing ĩrĩa Mwathani atũhete mahinda marĩa twaitĩrĩrio maguta, na agĩtwĩra nĩ atũhe hinya wa gũthiĩ kũhanda, nĩ atũhe hinya wa gũthiĩ kũmunya, nĩ atũhe hinya wa gũthiĩ kũrathima. Kũruma tigana nakuo, tondũ niĩ tani hakwa ndiũĩ kũruma. Amen. Amen. Haya, mami witũ, a mwarĩ wa maitũ, tuge inge mũgĩkũyũ auga ũngiugĩrwo ngemi nĩ aka no nginya ũtobore, na ũngiugĩrwo mbu nĩ aka ndũngĩthiĩ haraihu. Ndamũthaitha ugai ngemi rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ. Waruna tũgũithia, tũrenda kuona njata igũrũ, tũrenda kuona njata igũrũ. Ngemi kiuga nĩ tũcokere mami witũ, rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ, rwa kana. marĩ thĩinĩ wa ndari mĩrongo ĩrĩ. No rĩrĩ, Kalebu agĩkiria andũ arĩa matetagia Musa, akiuga atĩrĩ, nĩ tũkũmokĩrĩra tũmatunye bũrũri ũcio, nĩ ũndũ twĩna hinya mũiganu wa kũmahota. Ũmũthĩ ũyũ nĩ twakũhe hinya mũiganu wa kũmahota. Ũmũthĩ ũyũ twarekereria favor ũroetĩkĩrĩka ta Esther. Maandĩko maugaga athiĩ mbere ya mũthamaki, tiwe werire mũthamaki ũrĩa arenda. Mũthamaki nĩ kũmuona amuoneire haraihu, akĩmũria kwenda atĩa, ona kũngĩkorwo nĩ nuthu ya mabũrũri marĩa njathaga nĩ ngũkũgaĩra. Ũrogaĩrwo nuthu ya mabũrũri marĩa mothe maribotagwo. Ũrothiĩ thĩ ng'ima, ũrothiĩ kũrĩa ũtarĩ wakinya. Ngai arokũhe kĩrĩa ũtarĩ wagĩa. Ngai arohingia merirĩria maku, Ngai arohingia matanya maku. Mĩbango yaku ĩrokinyanĩra, mahoya maku marohinga. Your desires be accomplished in Jesus' name. Turia maru haha mwana witũ, tũkũhoere haha mbere ya TV ĩno yaku. Onoguo ekũrwandĩke ndama sawa akandĩke ndũire gũcanũka na nĩcithe mũno nĩ arathũngawatha ngwĩra pole nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũtiganĩte. Ma ĩno nĩ anointing wa ciana citũ, ihiga rĩrĩa rĩoragire Goliath, na ndĩrenda kũrathima moko ma mwana ũyũ witũ atĩ kuma ũmũthĩ mbeca nĩcio cikwanjia kũmũcaria, ũtonga nĩguo ũkwanjia kũmũcaria. Twanatwara ngari no ti gũkomba twakombire, ona ti kũgũra twagũrire, nĩ gũtũcaria ciatũcaririe nĩ ũndũ tu wa tha cia Ngai. Twanagĩa na mĩgũnda no nĩyo yatũcaririe nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Ũguo nĩguo tũrenda gwĩka. Atungatĩri no inyuĩ mũkuo rĩu haha mũtungatĩri Njeka nĩ ũndũ wa media inyuĩ mwĩ sawa nĩtũramũthiĩka ũrĩa mweherere nĩ marenda gwĩka atĩ nĩ twendaga kũmũ consider tondũ niĩ nĩ wĩra wanyu niĩ hakwa nĩ ndĩũtĩĩte. Njeri wa digital kwanza gũkũ ndarĩ kuo. Rehe moko kana gaitũ igĩrĩra oro hau. Ũmũthĩ ũyũ mwana witũ twenda gũkũrathimĩra moko maya maku atĩ kuma ũmũthĩ nĩ ũkũgacĩra na nĩ ũgũtherema, nĩ ũgũthiĩ kũraihu na mbeca nĩcio cigũgũcaria, ũtonga nĩguo ũgũgũcaria, wagĩrĩru nĩguo ũgũgũcaria. Mahoya maku Ngai aromacokia, merirĩria maku marohinga, matanya maku marohinga. Na ĩno bana wĩkĩrĩte haha, gĩkĩ nĩ kĩonereria wa nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa Ngai egũgwĩkĩra. Ũmũthĩ nĩ wandĩka kĩoneki gĩaku na namba nene, nĩ tondũ wakĩandĩka na maandĩko matheru ma Ngai na wakĩandĩka na thakame theru ya Jesu. Reke tũhoe. Mwathani, nĩ twanyiha mũno nĩ tondũ wa mwana ũyũ witũ. Tũnyihĩte mũno na tũkahenjeka mũno mbere yaku kĩongo na kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tũtigwĩtaga ũgatwĩtĩka nĩ tondũ wa kwagĩrĩra kana gũkinyanĩra, no nĩ ũtwĩtĩkaga nĩ tondũ ũihũrĩtwo nĩ tha, we mũrori wa Isiraeli. Kĩgongona gĩa thayũ, Patson nĩ anyihĩte haha arĩ mbere yaku. Mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ũĩ atĩ nama anatuĩkania ũtukũ o gatagatĩ, anaroka kĩroko tene. Anatinda mũthenya mũgima o agĩetha mohoro ona rĩngĩ akĩgeria gũteithĩrĩria andũ aku. Mwathani, niĩ ndungata na ngombo yaku waitĩrĩria maguta, nĩ tuongana haha tũrĩ ndundu ĩmwe na ngwatanĩro ĩmwe, ona tũrĩ mwĩrĩ ũmwe wa Kristo, tũkĩaria na tũkĩthikĩrĩria atĩrĩrĩ, kuma ũmũthĩ twandĩkĩrĩra Patson nĩ mũrathime, arokinyithia makinya make kũrĩa atarĩ akinyithia, aroanjia gũcario kĩgongona gĩa thayũ. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ma TV thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ma TV thĩinĩ wa thĩ ng'ima, marĩa Mwathani matĩkĩte mũno makĩria. Atĩrĩrĩ, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ndandĩkĩrĩa thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu atĩ ĩno TV nĩ kũneneha na njĩra nene, nĩ kwarama na ihenya rĩnene. Araika aku arĩa me mĩtũkĩ, Jehova Ngai, matũme rĩu matungatĩre mwana ũyũ waku. Araika aku arĩa me mĩtũkĩ, mũthĩnjĩri ũrĩra, matũme Ngai nĩgetha mamũnyite guoko, kuona nĩ gũkũhinga ona nĩ gũgũkinyanĩra ũrĩa nahoya, ũrĩa natanya na ũrĩa nabanga. Mwathani, nĩ twamũrathima. Kĩgongona gĩa thayũ, nĩ twamũrathima. We Jehova Ngai, nĩ twamũrathima. Mwathani, we mũrori wa Isiraeli, o we Ngai wa Iburahimu, Isaka na Jakubu, we kĩgongona gĩa thayũ, kwandĩkĩtwo nama atĩ tũke kũrĩ we namo marĩa tũrenda nĩ ũgũtũhingĩria. Rora mwana ũyũ waku enyihĩte na akenjeka mbere yaku, ndarĩ na maũndũ merĩ arenda kuma kũrĩ we, arenda tha ciaku ona gwĩtĩkĩrĩka tu. Mwathani, twamwĩtĩria gwĩtĩkĩrĩka, twamwĩtĩria favor ĩraumana na kũrĩ we, twamwĩtĩria favor ya mwanya, mũthamaki, twamwĩtĩria favor ta ĩrĩa ĩrarĩ na Esther, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Patson nĩ agũtherema, mũthĩnjĩri ũrĩa. Patson nĩ agũthiĩ kũraihu. Moko make nĩ marathime Ngai, moko make, mũthĩnjĩri ũrĩa. Ngai wakwa, maya megũtũra mataraga mbeca, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ wagĩa na kĩrĩkanĩro kĩerũ nake, ũmũthĩ nĩ wagĩa na mwĩhĩtwa mwerũ nake, ũmũthĩ nĩ wagĩa na kĩambĩrĩria kĩa mwanya nake. Atĩrĩrĩ, gatũrũme ka ũthingu, ithuĩ tuwe waugire atĩrĩrĩ, mũtheru wa Isiraeli, na ithuĩ tũngĩragwĩta na tũkũrĩrĩre rĩ, marĩa ũgatwĩra nĩ ũkaigua na nĩ ũgatũhingĩria. Ithuĩ tiwe ugĩte thĩinĩ wa maandĩko maku matheru atĩ ona tũtagwetete maũndũ marĩa tũrenda rĩ, o rĩndĩ nĩ ũmamenyete na nĩ ũrĩkĩtie gũtũhingĩria. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ ũhingĩirie Patson. Nĩ thengiũ Jehova, nĩ gũkinyanĩire ũrĩa anenda. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ gũkinyanĩire ũrĩa anabanga. Nĩ thengiũ Jehova, nĩ gũkinyanĩire ũrĩa anatanya. Nĩ thengiũ Jehova, nĩ gũkinyanĩire ũrĩa ngoro yake anerirĩria. Mwathani, reke rĩu ũyũ athiĩ agathereme, reke ũyũ rĩu athiĩ akagacĩre, reke rĩu ũyũ athiĩ agatĩĩke. Mwathani, kĩgongona gĩa thayũ aroetĩkĩrwo nĩ tĩri wa Kenya, aroetĩkĩrwo nĩ tĩri wa thĩ ng'ima, aroetĩkĩrwo nĩ ciringi ya Kenya, aroetĩkĩrwo nĩ ndora ĩrĩa yathaga thĩ. Mũthĩnjĩri ũrĩtha, na ta ũrĩa Kristo akũrire akĩendagwo nĩ andũ na akĩendagwo nĩwe Jehova Ngai, twathĩrĩria ũndũ ũcio kũrĩ mwana ũyũ witũ atĩ kuma ũmũthĩ, nĩ tũĩ nĩ atũrĩte endetwo nĩ andũ, no kuma ũmũthĩ mekũmwenda maita ngiri na ngiri, nawe ũkũmwenda maita ngiri na ngiri. Na nĩ atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩa thayũ, ndagakũhoya, ndagacaya, ona ndakarĩra, kuona nĩ ũrĩũkaga mbere, nĩ ũrĩkinyaga mbere ũkamũria, "Kwenda atĩa mwana wakwa ngwĩkĩre?" Ũguo nĩguo ũtariĩ, Jehova Ngai. Nĩ thengio, mũtheru wa Isiraeli. Nĩ twetĩkwo nĩwe Ngai na roho ona Jesu mũkũri witũ. Nĩ twaiguo nĩwe Ngai na roho ona Jesu mũkũri witũ. Nĩ twahingĩrio nĩwe Ngai na roho ona Jesu mũkũri witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa na thakame theru ya Jesu nĩ twahoya na twĩtĩkie ũguo, nĩ amina. Amen, amen. Ngai twamũrathime inyuothe, ona arĩa othe tũrĩ online. Wega wa Ngai, tha cia Ngai. Ũtugi wa Ngai ũromũingĩhĩra. Ngai aromwerekeria gĩthithi kĩu nĩkĩo kĩngĩ na wendo mũingĩ. Ngai aromwenda na wendo wa mwanya ũrĩa endete kanitha wake mũtheru, tondũ ũguo nĩguo Jehova Ngai atariĩ. Rathimwoi nĩ Ngai na mũtũre mwendetwo nĩ Ngai rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Nĩ ũĩ karũgendo tũtwaranĩte ona ikĩro nĩ ũinya wanagĩria ndahoya ndũkana kũnogia nĩ niĩ tũra na niĩ nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Ndikũnoga nĩmenyete gũtũra. Wewe mũira ndingĩhota itarĩ nawe, tũra na niĩ nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Nĩ ũĩ ta rũgendo tũtwaranĩte ona ikĩro nĩ ũiria wanagĩria ndahoya ndũkanae kũnogio nĩ niĩ tũra na niĩ nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Tikũmenya nĩmenyete gũtũra, tikũmenya nĩmenyete kwĩgita, wewe mũira ndingĩhota itarĩ nawe, tũra na niĩ nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Tikũmenya nĩmenyete gũtũra, tikũmenya nĩmenyete kwĩgita, wewe mũira ndingĩhota itarĩ nawe, tũra na niĩ nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Nĩ ũĩ ta rũgendo tũtwaranĩte ona ikĩro nĩ ũiria wanagĩria ndahoya ndũkanae kũnogio nĩ niĩ tũra na niĩ nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Ndikũmenya nĩmenyete gũtũra, tikũmenya nĩmenyete kwĩgita, wewe mũira ndingĩhota itarĩ nawe, tũra na niĩ nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Rĩu na hinya wa Ngai, tondũ ti hinya witũ, tondũ ithuĩ ta andũ gũtirĩ ũndũ tũngĩka ũtũre ũgĩe mĩri kana ũgĩe hinya, na hinya wa thakame theru ya Jesu na hinya wa Jehova Ngai wa Ibrahimu, Isaka ona Jakubu, nĩ twandikĩrĩa rĩu atĩ Patson TV, it is now officially launched in Jesus' name. Kaguruke na ile gĩkũyũ oigire njitake na mũhu na nĩkĩo njũkĩra nderege mathĩre ndikararĩre nacio thũ ciakwa ciamenya gũcikara igĩthiĩ na ũtukũ nĩ ũndũ wa wĩiru na kĩonohu cikanjethagĩra kĩrĩi ndĩcĩrwo ndĩhokaga Ngai ndetagwo Ngai nĩ kũgaya kĩrĩa gĩakwa na gĩgathũrĩre nĩ ũkainũkia gwaku. Ngai mwekima ya mũndũ anatangĩka, Ngai mwoniko ya mũndũ anatangĩona, tondũ ũndũ ũyũ ndũkũremaga njaramĩria mĩaka yakwa na rĩrĩa rĩothe ngumagarũka ndatindĩra wĩra wakwa. Ngoragwo mwega mũnabata mũhũragĩra mũnabata no rĩrĩa ndĩramũbatara mũkoragwo mwĩ mathirĩ. Ndĩwabata mũgĩthambia, ndĩwabata mwĩatĩkanie no wakinya kĩmĩcerengerwo nĩ gũtũkĩgongona na tondũ kĩrimũ kĩorĩga ũcio mũgĩakinya gĩikara mwaka ũyũ nĩmũrĩkĩtie Kenya ũkĩndĩagimarire. Ngai mwekima ya mũndũ anatangĩka, Ngai mwoniko ya mũndũ anatangĩona, tondũ ũndũ ũyũ ndũkũremaga njaramĩria mĩaka O ikinya rĩmwe thutha, o ikinya rĩmwe thutha, tũrũgamĩte oro ũguo tondũ wa mahinda. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ woka, ũka haha. Andũ arĩa moka thutha ũyũ, nĩ ndĩrona mũrata wakwa.